Hello. Kuhana atia? Ucio no wakigogo itatu nyere. Uturaga ko wajohi kurathi atia? Yo kwire waki kwitwe ria guko tu no bura turathimĩtwo muno tu no kurima turarima. Haya kwanyu ni kurite? Ira yurite hakuhi mathaa merĩ rakĩaga ngire ĩmwe. Ah, very good. Na nĩ njerire ciro ũguo mena wa Karua. Rĩu niĩ Jeff njuge atĩrĩrĩ. Wambere niĩ reke njuge tha niĩ rĩmwe nĩ ndigagwo ka ndĩmũ Kenya ici nginya ngaga nginya kuona ta Kenya gũtagĩrĩire. Na gĩtũmi kĩmwe nĩ atĩrĩrĩ Jeff. Tota rĩu nĩ tuonaga ona arĩa marũĩrĩire wĩyathi rĩ. Acio rĩu ona matitambũragwo. Nĩ mariganĩire. Rĩu gũtirĩ nĩ tũramenya kũrĩ andũ makaheo iheo na arĩa makaheo iheo na acio gũtirĩ ũndũ mekire marũĩrĩire bũrũri. Rĩu tũkoraga nginya ona andũ arĩa marũĩrĩire bũrũri makuaga magĩtetega maneo kĩrĩa kĩmakoniĩ. Rĩu ndaniona ingiuga atĩ ndĩ Mũkenya ũcio na ngerie kũrũĩra bũrũri ona ngorwo ndĩ mũkũrũ atĩa rĩ. Hau no ngaremwo no tondũ tũrĩ Kenya ici na nĩtũgakorire tũrĩ Kenya Jeff rĩ. Gũtirĩ kũndũ tũgũthiĩ na tondũ tũtithiĩ Uganda kana tũthiĩ Tanzania rĩ. Ũndũ ũrĩa wabata nĩ gũtetera tondũ rĩu nĩtũiguaga mũkani wa Kĩmathi nĩ makuire na tondũ kũrĩ andũ angĩ marũĩrĩire wĩyathi ona no twende mũno mũno rũciũ magatambũrwo. Tondũ rĩu mangĩtuĩka nĩ magakua nginya matatambũrĩtwo na nĩ ũkoraga nginya andũ acio nĩ magwete kiugo na ũgakora bũrũri nĩkĩo tũrathiĩ maũna ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩguo. Niĩ naguo nguga ithe ndũragĩtũhe mbeca Jeff. Kũrĩa kwa Changamkia. Reke ndĩmere tũrathiĩ ha 236 Yes. Na ndaigua nĩ ũkũmerĩte ũmahe kabebu tena rĩu nĩ ũkũmahe kangĩ. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Mbeca nĩ nyingĩ gũkũ nĩ ũndũ wa Changamkia Kilifi tondũ thigũkũ nĩ ikinyire. Wanyonera HSU UGW mũgeithie na mũndũ gwĩtwo Michael Njogu nĩ wa Kigogo-inĩ na Njari Mbemba. Asante sana. Thank you very much. Asante. Hello. Aro Kuria. Kuhana atia? Ona ndirĩga kwaria nawe ta makangenete ũrĩa ũtarĩ wona. Uturaga ko kwanyu kwerwo atia? Ũcio nĩ Gĩthenya kuma Hiru Titi Mboro wa Jeff. Rĩu niĩ ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ. Kenya ĩno ona nĩ tũrarigwo na ithuĩ. Niĩ ona niĩ ngĩrigwo kana ndĩ Kenya kana nĩ kwambata ndĩrambata kwa Ngai. Nĩkĩ? Tondũ rĩrĩ Jeff. Maũndũ maingĩ ta rĩu ndĩronire nginya athuri gũkũ gwitũ kwĩ athuri makinyĩtie mĩaka 70. Na nginya mbeca iria gwatuĩkĩte marĩheagwo cio ũkũrũ rĩ. Nĩ ithiĩte Jeff witũ igatuĩka nĩ ciathira matiraciona. Na maũndũ maingĩ twĩrirwo gũgatuĩka nĩ tũkũhĩtũkĩrio maũndũ maingĩ mũno magatuĩka nĩ maraga. Ũguo nginya tũkarigwo thirikari ĩno ĩhana atĩa ona gũgĩtuĩka tũtikũmĩcambia mũno toko-inĩ nĩrĩgĩthiĩ ũguo ĩgarũrũke. Kũgarũrũka ndirona Jeff. Anga twacokire hĩndĩ ya Wangũ wa Makeri wegĩa na mahinda mega Jeff witũ. Thank you very much. Asante sana Gĩthenya. We ũrauga atĩa nĩkĩ gĩatũmire ũrege gũkorwo? Yes. Oke munene. Ndiena ũru ndio haha ndĩyũmĩrĩirie. Ũyũ nake tagwo Macharia Mũiga Mũkũrinũ. Ũkuga atĩa Yesu nĩ mũrĩithi? Mbũri ciake. Tũngĩgĩũka. Niĩ kuma ndautie kũingĩra Inooro tondũ na mĩaka hakuhĩ 20 ĩrathira rĩ. Ndire ndaria nawe no ndakena mũno mũthĩ nĩ thayũ. Njuge atĩrĩrĩ niĩ. Rĩu niĩ ndĩ na mĩaka 76. 76 years? Na ndirĩ ndaga kwandĩkwo na mwaka kũrĩa arĩa kwandĩkagwo no niĩ mbeca ciakwa ndicionaga. Cia andũ akũrũ? Cia andũ akũrũ ndirĩ ndaciona Jeff na ndirĩ ndaga kwandĩkwo mĩaka ĩyo 6. Ngakĩũria kaĩndo wa Kenya ĩrĩkũ? Nĩguo. Rĩu na niĩ ndeithagio nĩ andũ a wendi mwega ta mũthuri ũgwĩtwo Choromaĩ. Ndio makĩya kanyamũ kanini mũico-inĩ ngayana nĩ Macharia Mũiga Mũkũrinũ. Geithia andũ a Mũiga karĩ makĩhuruti. Thank you very much. Asante sana. Atĩ we ũrakarĩtio nĩ kĩ? Hello. Good morning. Good morning. Nĩ nyina Joy wa Kaigio. Kwerwo atĩa nyina wa Joy? Ũtĩna ũru. Rĩu niĩ nguga atĩrĩrĩ. Mũndũ no age gwĩtĩĩra bũrũri ũyũ wa Kenya tondũ wa rĩrĩ. Angĩkorwo mũndũ ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gũkũgitĩra niwe arakũraga ũngĩgĩkenera bũrũri waku atĩa? Ndũngĩkena. Ndũngĩkena reke twarie ũhoro ũrĩa ũwama. Warora maũndũ marĩa marekwo
Ni DCI ni polisi ukarokona andu acio nimo mayu ni gukorwo bagikugitira no andu acio nimo marakuraga makunyita ati uthero handu safe ukoragwo koguo ndungikenera bururi uria uwa yes riu ni tweterere mwathani nginya je ihinda riria akenda gutucenjeria bururi uyu tondu niwe mwene hinya thank you very very much. Thank you. Geithania kagio muno. Nengo gaithania. Asante sana Wajoy. Thank you very much. Thank you Wajoy. Hello. Jebu. Good morning. Kwero atia Jebu guria. Ndi mwega muno rucine we mwega. Ndi mwega tino mundu gitoba kuma kya mtu Kirinyaga County. Hello. Mundu wa Kirinyaga. Ucio ni athie kire ndiramenya na kwathie. Hello. Hello, Jeff Kuria. Good morning. Morning too. Kuhana atia riu? Gotie na orwe. Ukaria na kamundu geta irimu kuma muna wa Dodori gwa Kiongo. Kawa irimu Dodori kwerwo atia ni kwega rucine? Goko gotie na oru. No. No bena rohu. Na gukenera riri wa Ngai. Amen. No he handu turaragia turauga Nyandarua ni turathimitwo na irio biũ no tutingiuga ni thirikari tondu thirikari hatirĩ handũ ĩkiurĩtie mbura rĩu koguo tũngĩtua kũhũra thirikari ingĩmĩhũra mũno tondu Ngai nĩagĩtũrorete na mwena ũngĩ rĩu koguo tũngĩhũra thirikari nĩ kuonania tũtirara guoko kwa Ngai mwena ũrĩa kũrĩ haya no Jeff ngwĩre atĩrĩrĩ mwena witũ ithuĩ ta athurani tũrĩ ona mahĩtia tondu haya niĩ ndagwethe mwena wa Dodori gwa Kiongo indo nĩ kũu nĩ Nyandarua kũu nĩ Nyandarua County haya he kothi yaheanagwo nĩ thirikari ya Nyandarua all the polytechnics in Nyandarua tũrageria gwetha ayuthi arĩa mangĩthiĩ polytechnic icio tũracaria mũndũ agakwĩra okorwo nĩ poly niĩ ndirathiĩ no nĩ aigua rĩtwa kĩ poly no ndĩrona he kothi ĩkuma nayo haya nĩ twerĩtwo tũihũrie cia nyota nderaga andũ maihũrie makauga okorwo nĩ thirikari ya Ruto tũtiraihũria mahĩtia meha hau ona thirikari mahĩtia ũnjĩre meha kũngĩkorwo wera andũ thirikari nĩ yaheana ũteithio matirenda no magacoka makamĩhũra Jeff we ũngiuga atĩa hau okorwo nĩwe niĩ no okorwo nĩwe thirikari ũrageria gũteithia andũ makarega no ũnjĩrire we tondũ we nĩwe wĩna kũu ũraigua atĩa tondũ niĩ ndingĩtua cira ndigũtua cira ndigũtua cira we nĩwe kuga ũrĩa ũraigua matathiĩte wega rĩu ithuĩ ta andũ a Kenya ithuĩ nĩ ithuĩ tũrarora tukona atĩrĩrĩ harĩa igũrũ kana tukauga atĩ mũndũ ũrĩa wĩ harĩa igũrũ rĩ ndarenda gũtũthikĩrĩria no ye ena mahĩtia nĩ oragire ciana ihinda rĩa Gen Z thirikari nĩ oragire ciana ihinda rĩa Gen Z na rĩu ho nĩho mambiri kũhĩtanĩria no wĩra ũrĩa thirikari ĩbataire nĩ kũruta rĩ nĩ ĩraũruta wega biũ no rĩu ithuĩ taikia kura nĩ ithuĩ mwena witũ tũhĩtĩtie wĩna mĩaka igana my brother wĩna mĩaka igana ndirĩ mũkũrũ ũguo mũno no hĩndĩ ndĩ 22 rĩu koguo ndĩrĩ o Gen Z wĩna 22 years that is very good keep it up 22 is very good rĩu ndirikania andũ agwa Kiongo atĩrĩrĩ arĩa mareyandĩkithirie tũkorane kwa Wanjikũ
tukone kwa Wanjikũ Kiria Polytechnic. Na ndĩmere on Sunday. With the Vesda Children's Home. All right. Oh, how Wanjikũ. Thank you very much. Tida wega my brother. Sheshe ni hakuwe nawe.